kaunti ya Nyeri ithaganitie igongona rĩa mwanya rikirehe hamwe arutwo 1619 aria mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo mao thukuru-inĩ 26 cia kothi cia moko. Magĩthomera cukuru citũ cia VTC 27 kuma Nairobi gũthiĩ Mbaĩ-inĩ gũthiĩ Kĩandũ gũthiĩ iria ingĩ ciothe, na arutwo acio nĩ mekĩte kosi itigaine kosi ta 10. Mbeũ njĩthĩ magĩthingatwo gwĩkĩrĩra kothi cia moko kuona nĩ mekũhota gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra handũ-inĩ ha gweterera kwandĩkwo. Mũndũ ndakae kũira mwana wake tondũ ndanahĩtũka gĩthomo kĩrĩa gĩkoragwo kũrĩa cukuru. Gĩthomo kĩu nĩ gĩa Gĩthũngũ na maũndũ mangĩ maritũ, no nĩ kũrĩ kosi ta ici mwana angĩka na hote kwĩyandĩka. Aingĩ arĩa tũrathomithia nĩ marahota kũingĩra vocational training centers ona amwe megũkũ ũmũthĩ, na angĩ magathiĩ National Polytechnics, na angĩ ona makahota gũthoma kosi na makambĩrĩria kũruta wĩra ona magĩthiaga na mbere na gĩthomo kĩao. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ arutwo arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ nĩ matugĩtwo na indo cia kwambĩrĩria mawĩra. Amati ũcio tũrahĩrwo nĩ KCB tũtingĩrahotire gũthoma kothi ĩno twĩnayo. Na mũthĩ nĩ twaheo toolkit ya kwambĩrĩria wĩra, koguo mbaĩ rũciũ mũndũ no ambĩrĩrie kũruta wĩra, ngakena mũno. Thirikari nayo ĩgĩthingatwo gũtigĩrĩra nginyagia airĩtu nĩ mathoma kothi ici. Icio nĩ ciagire tondũ thutha wa thirikari ĩno njerũ gũka nĩ yacieheririe. Rĩu kĩrĩa kaunti ĩreka ta rĩu mwaka ũyũ tũigĩte milioni 15. Milioni icio 15 igayanagio kũringana na arutwo arĩa marĩ thĩinĩ wa cukuru cia VTC. Korwo no tũhote kuongerera ĩthiĩ o VTC ĩtuĩke program no ĩmateithie mũno tondũ nĩ njĩra hũthũ mũno ya make sure atĩ airĩtu nĩ mejiunga na courses iria tũraheana, ona iria tugaga atĩ nĩ cia arũme gũtirĩ courses cia arũme, gũtirĩ mũndũ ũtangĩthoma course o ĩrĩkũ. Ona ũmũthĩ ũngĩrora andũ arĩa megũkũ, course imwe tweciragia tene ta gwaka nyũmba atĩ atumia matingĩaka nĩyo rĩu matongoretie. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo.